Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 5 kamwari ga 17 nginya ka 26. Na riri, muthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na andũ a thiritũ yake nĩo Asadukai nĩ maiguire ũiru nĩ ũndũ wa Atomo, makĩmokĩrĩra, makĩmanyita, makĩmaikia njera ya mũingĩ. No mũraika wa Mwathani akĩhingũra mĩrango ya njera ũtukũ, akĩmaruta kuo, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũrũgame thĩinĩ wa hekarũ, mwarĩrie andũ, mũmahe ũhoro wothe wa muoyo ũyũ mwerũ. Nao magĩgĩathĩka, na kwaroka gũkĩa magĩtonya hekarũ-inĩ, makĩambĩrĩria kũrutana. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩũka hamwe na arĩa angĩ makoragwo nake, magĩĩta kĩama ona athuri othe a Isiraeli, magĩtũmana njera kũrĩa Atomo mahingĩirwo, makiuga marehwo. No thigari ciathiĩ itigana kũmakora kũu njera. Igĩgĩcokia ũhoro ikiuga atĩrĩ, twakora njera ĩrĩ hinge o wega, na arangĩri marũngiĩ mĩrango-inĩ, no twahingũra-rĩ, tũtinakora mũndũ ona ũmwe. Nake mũnene wa arangĩri a hekarũ na athĩnjĩri Ngai arĩa anene maigua ũhoro ũcio, magĩtigĩra mũno, makĩrigwo nĩ ũrĩa gũgũtuĩka. Hĩndĩ ĩyo gũgĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa mũraikirie njera marũngiĩ hekarũ thĩinĩ makĩrutana. Nake mũnene wa hekarũ hamwe na thigari magĩthiĩ makĩrehe Atomo mategũtũmĩra hinya, amu nĩmetigagĩra matikahũrwo na mahiga nĩ andũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 34. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Nĩndĩcokagĩria Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe, ngũtũũra ndĩmũgocaga. Ngoro yakwa no gũkumia ĩrakumia Mwathani, arĩa othe ahinyĩrĩrie marĩiguaga ũguo magakena. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Gocai ũnene wa Mwathani mwe hamwe naniĩ, rekei tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria, akĩniina guoya wothe ũrĩa ndarĩ naguo. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena, gũtirĩ hingo maconorithagio. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua, akĩnduta mathĩna-inĩ makwa mothe. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Mũraika wa Mwathani aikaraga arangĩire arĩa maathĩkagĩra Mwathani, akamahonokagia kuma ũgwati-inĩ. Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtharagĩra harĩ we. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3:16 nginya 21. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Tondũ Ngai ndatũmire mũriũ thĩ atuĩke mũciirithia wayo, no atuĩke mũhonokia wayo. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie mũriũ ndangĩtuĩrwo, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo.
tondu ndetĩkĩtie mũriũ wa mũmwe wa Ngai. Narĩo ituĩro nĩ rĩrĩ, ũtheri nĩ ũkĩte thĩ, nao andũ makenda nduma gũkĩra ũtheri, tondu ciĩko ciao nĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ciĩko njũru nĩ athũire ũtheri, na ndarĩ hĩndĩ angĩũka ũtheri-inĩ, tondu ndangĩenda ciĩko ciake cioneke. No mũndũ ũrĩa wĩkaga ciĩko njega nĩokaga ũtheri-inĩ, nĩgetha kuoneke atĩ ciĩko ciake aciĩkĩte agĩathĩkĩra Ngai. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩ ũtakoragwo na gatuma mũtũrĩre-inĩ wake, na ũndũ wa kĩeha nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macingimanĩirwo kaimana. No nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwendire na ũrĩa atwendete, nĩ atũmire Yesu Kristo eta ũtheri wa kũnina nduma. Ũtheri wa Kristo nĩguo ũninaga nduma ya guoya, thoni cia mehia, nginya nduma ya gĩkuũ. Yesu Kristo nĩwe kĩhonia gitũ, na kũgerera tha na wendo wa Ngai, mĩnyororo yothe ya mehia nĩ mĩtuange. Nĩtũgĩtĩkie atĩ Yesu Kristo nĩ Mwathani, na tũrũmagĩrĩre uge wake, nĩguo tũtikanatuĩrwo na itua rĩa marakara, no tũgatuĩka a kũgaya muoyo wa tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.